Nĩ ngatho mwena wa studio no muthi turarĩrĩria o uge wa Mũkenya gũkũ bũrũri-inĩ ndeto-inĩ ĩgiĩ mendekithia merũ ma ndereti ĩgiĩ ũngania wa kĩgĩna kana finance bill ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũtemanio kana ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ya kĩgĩna rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ gwa kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri ũrĩa nowe mũmbunge wa gĩcigo kĩa Moro Kuria wa Kĩmani, na kũrĩa hamwe na marĩa mahutĩtio nĩ ndeto ĩgiĩ wendia ũndũ ũmwe na thogora ya ngari, maguta, thogora ya nduthi ũndũ ũmwe na mũgate gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩmwe kwa ĩmwe haha ndĩrĩ na ũmwe wa onjoria gũkũ bũrũri-inĩ kana gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru, nĩwe Kĩmani wa Maigua, atũhutĩrie ndeto nini ĩgiĩ magoti ma ngari na ũrĩa megũkorwo makĩhutia wonjoria bũrũri-inĩ. Nĩguo njĩtagwo Kĩmani wa Maigua na ndĩ mũhũri wa biacara thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru, na ũhoro ũrĩa ũtũhutĩtie mũno ta ahũri a biacara cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa kaunti ĩno itũ ya Naikuru nĩ rũgano rũrĩa tũiguĩte rwa ũhoro wa gũtaxi ngari hĩndĩ ĩngĩ. Ingĩririkana wega kũrĩa thutha hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũndũ twathagwo nĩ mũthuri wetagwo Kibaki, nĩ athengire igoti rĩtagwo road license na magoti marĩa mangĩ mothe mahutĩtie ngari magĩkĩrwo thĩinĩ wa maguta. Rĩu tũngĩigua nĩ megũkĩongererwo rĩngĩ no twende gũkiuga korwo thirikari yahota ĩtũthengerie igoti rĩu tondũ nĩ rĩekĩrirwo thĩinĩ wa maguta na nĩho maguta ma Kenya magĩrĩire goro. Nĩtũcokete tũkagĩa na ũhoro wa igoti rĩtagwo VAT rĩrĩa rĩongereirwo rĩrĩa oro rĩu ihinda rĩtarĩ haraya, na igoti rĩu rĩongereire ningĩ another 8% thĩinĩ wa igoti rĩu rĩa maguta, nĩguo nĩ kuonania ngari nĩ ndũgamĩrĩre mũno mwena-inĩ wa maguta, na no tũrie thirikari korwo yahota ndĩgatuongerere kĩndũ ona kĩmwe mwena-inĩ ũkoniĩ ngari tondũ nĩ taxĩtwo mũno mũno mũno. Niĩ ndaingĩrire wĩra ũyũ tene mũno, no ndakĩrĩ oroho Kibaki akĩambĩrĩria kũrehe nduthi, no ndaingĩrire 2011 na ndaingĩra nduthi yakwa ndagũrire ya mbere o terĩa ndĩnayo nginya thaa ici oka CC icio 150 ndamĩgũrire 78,000. Nduthi ĩyo ũmũthĩ ũyũ ĩrauma 140,000, koguo nduthi ĩyo nĩ nyongerere mũno. Tũngĩcoka gũtuĩke atĩ nduthi icio nĩ ikuongererwo kĩndũ kĩngĩ kana nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩrĩhagwo o mwaka rĩ, ũndũ ũrĩa twauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũreyũkagĩrĩria no rekagwo siasa nake ũretwo mũndũ wa boda na hihi Mama Mboga, onokorwo Mama Mboga ndarĩ ũhoro-inĩ ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ, mũndũ ũyũ wa boda ndekwĩyũkĩrĩria na ndarĩ ũndũ akũhota gwĩteithia tondũ nĩ ũrona ona nduthi mahinda-inĩ maya kahinda nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa ũgĩte kuo rĩ, kwĩyumĩrĩtie kambuni nyingĩ mũno cia gũkombithania igakombithagia na ituĩkĩte nacio ningĩ tarĩ cia kũhinyĩrĩria o mũndũ ũyũ wa boda. Koguo no njũrie thirikari ĩrore ũndũ ũcio na njĩra na ritho inenanene, na andũ arĩa marahĩtũkia maũndũ maya rĩ makaririkanaga atĩ ithuĩ no ithuĩ ahũria kura, ithuĩ no ithuĩ andũ arĩa tũcokaga kũmekĩra hau, matigekĩrwo hau mathiĩ gũkĩhinyĩrĩria andũ nginya rĩa mũico gũgĩtuĩke atĩrĩrĩ ona mũndũ ndarehota. Nĩ thengio. Muthike ũcio nĩ uge wa mũikari gwa kaunti ĩno ya Naikuru, na nĩ uge ũrĩa marauga kamĩtĩ ya finance thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri ĩtongoretio nĩ mũmbunge wa Moro Francis Kuria wa Kĩmani. Maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ĩbatiĩ gwĩkĩra mbere ya watho ũcio ũkoretwo ũkĩhĩtũkio na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri. Mwaro nĩ waku mwena wa studio. Nĩ ngatho mũno Robert Maina ũrĩ mwena ũcio wa Naikuru ona gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩthikĩrĩria uge wa ikari a kaunti ũhoro wĩgiĩ